Kiruguya na Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo atwarithia nduthi na anyitite miruhonge-ini rwa ukui wa muingi marakaya ni thogora wa iguru wa maguta na cuma cia ngari na nduthi. Mwihoko wao riu mahocetie hari thirikari njeru makienda mororoherie murigo uyu. Ajure thirikari ria guka ni rore mundu wa thi na njira ya mwanya. Togoretio ni mundu wa boda boda twambie na thogora wa maguta. Thogora wa maguta ni ukoretwo iguru muno. Thogora wa 60 plus ti thogora munini na tono guthukuma turathukuma na twi mahasora sire no hoye thirikari ire guka gutira makanyane yao reke thirikari iyo irore mwananchi common mwananchi wa kawaida. Atwarithia nduthi maugite ati kuongerereka gwa thogora wa maguta ni ucungereirie mongerere thogora wa ukui undu uria uramaima huthiria motungata maya mao. Gukona biacara no ni thiete gwite muno turaboya thirikari atakono ike kaundu ituike ikie mbeca cia subsidy kuria maguta-ini na ari makithie thi na riu igoti riria spare cia nduthi iribagio ikiuma njai at least rikaikũrũkio ketha mabote gutwenderia spare na mbei ya thi. Maugite ati he bata thirikari iria kuiyukia wathani erũmbũiye sekta ino ya nduthi kuona ati nginya cuma cia nduthi no ithiete na mbere na kugia goro undu uria rimwe ucungagiriria athii makuo na nduthi ciraiga mioyo ya ugwati-ini. Spares nacio ciena goro muno ringi ni urona nginya ona nduthi ni irathuka mundu akaga kumithondekithia ukoiga reke wambe umikiriririe nigetha wone kana mbeca ni ikuigana tondu wathi kugura ta kuguru tene turakwiguraga 2,800 no ndagika teno urathi kugura kuguru ugakora ni 3,000 ukona kuguru ku ona ihinda rira uguthie ni ihinda rinini muno uguthita mwaka umwe gucoke guthire. Marendekithia kuharurukio kwa magoti maria indo ciao citinagio niguo thogora ucoke thi na muthia-ini metikitie ati muthii nowe ukuguneka makiria. Ta miguru kubinde yumaga 1800 thaisi turamigura 26 kubinde wiitho turaguraga 300 turagura 450 riu no tuboe thirikari ikire substance uria ikiragira kambuni ngurani turia ikiragira akina kambuni cinene akinya airlines uria mekiragiro substance no tuboe thirikari itwikire substance ya kugwithia maguta na kugwithia spare parts cia bikibiki. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.